tene ndonaga ati ukihituka andu benda igwo buingi ahuo no nginya urugame ndio kana andu marugamaga kana ni gwateaneirio kana horo cio ona ne marabacia handu ona thirikari ndebacetie toru tene bururi ndonaga ati flag ucio niguo thamaki uria thamaka gurukiku na gutire bururi we bendera ta yore ungi ona ithi bendera gutikoro ihana ine ino ya Kenya Israel ndungithie mikora na prophet 790 ndungikora prophet yo mikora na travela ndungithie travela ukore na bururi na eno ya makanitha mama gitora kuri turi ingi no ni tuona gutukona wona kire bauga na wakorino no twe makiria mama makanitha maingi muno na kuri kundu ningithie ndi mukorino kore mukorino wona mikira maru ni raregana leo ugo kitumia toro ya bendera ri ni uthamaki uria wi hau na wetekio witu kana tukorire tutua niguo muromo wa gutonya nigetha wikire nyu na kio ni wero utonye uguo ha no muromo ona kanitha ya sekete kanitha bendera igo ho muromo-ini nigetha mundu wothe urahituka ri ni amenya hu heno thamaki uriku urathamaka andu ariku tikuwa nio tuhoyaga giki ni gitina gitunyo bendera uthiaga atia he is no longer as yes uguo ni hererio ti undu giekwo no bendera ekatia uguo nayo no tumimenyagiria twara ona ya bururi kimenyerero no reho na mundu cio waheo bendera nayo na agage no horo wa gwitigirwo nginya ni mundu oro wothe tondu akuite othamaki uria urathana na ithuĩ othamaki twina guhana wa Ngai kiumbe gitina gia kanitha wa Kenya Israel uguo ni othamaki umite kuitha itu Ngai ukagera gitina-ini gia Kenya Israel mai maya ri maya ta wikihitia nduike kana mundu wothe akiuma ndũĩ nĩoima na ndũĩ akĩingĩra gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩgũtheretio na gĩkamũrwo na nĩ arĩkia kuma maĩ marĩkĩo maigĩtwo hau mũndũ atanaingĩra kanitha gĩkorwo nduma kuo kĩgogora gĩgĩtherio na gĩkĩamũrwo rĩ nĩkĩo igĩrwo maĩ marĩkũ tondũ maya nĩ matheru na nĩ maamũre nĩgetha ũkĩo mahutie wĩthambe ũcoka ũngĩhota wĩikĩrie kũrĩa kwĩikĩria o tũnini tu nĩgetha wĩtĩkĩrĩke na ũkorwo maũndũ marĩa wauma namo kũrĩa wothe wagera kĩrĩa wahutia na kũu thahu ũcio nĩ warĩkia gũthambio na maĩ marĩkũ handũ haha no ũharũre na wĩcirie no tarĩa hangĩ no umane atĩ ĩno nĩ kanitha na kĩgongona kĩrĩa akũrinwo aya makoretwo marũmĩrĩre kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na magathiĩ na mbere na gũkorwo makĩharũmia na kũhaya gĩtĩo ta kĩgongona kĩao kĩa ihoero handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.